Mwiroreri wa Muthingi TV nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ndoya kamweke gaka ngũkaribice thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya rũcinĩ, na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai ekwenda tũigue, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie, tondũ Ngai ndaharagĩrĩria metha hatarĩ na arĩi. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndakũnyita ũgeni kũrĩa guothe ũrĩ, ĩtĩkĩra tu kuoya mweke ũyũ, na nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe na ithuothe tũigue ũrĩa Ngai ekwenda tũmenye. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kwĩhe hinya, na ndĩrenda kũũmĩrĩria ũmwe witũ kuga atĩ ndũgetigĩre nĩ tondũ ndũrĩ hamwe na ndũrĩ wika, Ngai arĩ hamwe nawe. Na koguo nĩ ngwenda tũtanambĩrĩria tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, na twarĩkia kũhoya tũcoke tũigue kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Na koguo nĩ ngwenda twambĩrĩrie na mahoya. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa na twakũnenehia, Ngai mwene hinya wothe na Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩ twauga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete, nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ. Thengio na nĩ tondũ wa rũcinĩ rwega kĩrĩa ũtũharĩrĩirie. Twahoya tu mwathani ũhingũre ngoro citũ na meciria, na nĩgetha kiugo gĩaku Jehova Ngai kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na gĩgũteithie thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra. Twakũgoca Ngai na twagũtĩa. Thengio nĩ tondũ arĩa maratwĩrorera kũrĩa guothe marĩ, mwathani ũngĩrotuĩka wa kũmarathima. Arĩa othe morĩtwo nĩ hinya mahe hinya, arĩa othe mwathani makinyĩte mũthia ũka, nĩgetha Jehova ũtuĩke wa kũmokĩria. Nĩ ndakũgoca na ndauga nĩ wagĩrĩire, nderekereria harĩ we, ona ngĩhoya kũhũthĩrwo nĩwe. Reke ciugo cia kanua gakwa mwathani cikorwo ciumanĩte na kũrĩ we, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Njĩtagwo mũtungatĩri Macira na ndungataga mwena wa Kayole na kanitha wĩtagwo Bethel Christian Fellowship Church. Na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa mweke ũyũ atũhe mũthenya na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũke tũgayane kiugo gĩake, na nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũraga muoyo. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai aromũrathima na aromwĩka wega inyuĩ othe mũratwĩrorera o harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima, Ngai wa muoyo aromwĩka wega, na nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe na inyuĩ, nĩgetha tũkĩigue nĩkĩ Ngai aharĩrĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa ndakorwo ndagweta, tũraria ũhoro wa kwĩhe hinya. Tũrauga atĩ wĩhe hinya, ndũkamake, ndũgetigĩre, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Na nĩ ngwenda kwambĩrĩria kuga atĩ kaingĩ nĩ twanakorwo tũkĩgerera maũndũ matiganĩte na manatũma hihi tũigue ta ngoro citũ ta ikũinama. Twanakorwo hihi tũkĩgerera maũndũ maritũ mĩtũrĩre-inĩ itũ, na tũkaigua hihi ta Ngai atũtiganĩirie. O mũndũ o mũndũ nĩ njũĩ kwanakinya ihinda akagerera ihinda iritũ, akagerera ihinda rĩa kwĩyũria ciũria, Ngai wakwa ĩkũ, kaĩ Ngai ũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Na nĩ ngwenda kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai anariganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ tondũ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Na nĩ ũndũ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa tũreciria Ngai ta ariganĩirwo nĩ ithuĩ, na hĩndĩ ĩyo tũreciria hihi Ngai ta arĩ haraihu na ithuĩ, akoragwo arĩ o hakuhĩ na ithuĩ, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũheaga mĩhũmũ, agatũhe muoyo, agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai ndakoragwo atũtiganĩirie. No nĩ kũrĩ hĩndĩ tũiguaga hihi ta Ngai atũtiganĩirie, nĩ tondũ rĩngĩ wa kũgerera maũndũ matiganĩte. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra we wĩ hau ũratwĩrorera, kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũratwĩrorera na nĩ ũrĩtwo nĩ thayũ. Kũrĩ andũ manakinya handũ na makauga matigũcoka ona gũthikĩrĩria kiugo kĩu, nĩ tondũ ti ta kĩra apply thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ngwenda kũmomĩrĩria na kũmera atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ, Ngai ũiguaga, Ngai wĩkaga, Ngai ũcemanagia na andũ ake ona hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makinyĩte mũthia. Ngai ndakinyaga mũthia, nĩ tondũ Ngai nĩ arũmagĩrĩra nĩgetha atuĩke nĩ akinyanĩria ciĩranĩro ciake. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome maandĩko ma Ngai igũrũ rĩ ndungata ĩmwe ya Ngai, ndungata ĩmwe tũĩ mũno na twĩhete gĩtĩo mũno, yetagwo Elijah. Na ngĩaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Elijah, ndĩrenda tũnyite ũhoro ũcio atĩ o mũndũ o wothe no akinye harĩa mũndũ ũgwĩtwo Elijah akinyĩte. Ndungata cia Ngai, mũndũ mũhonoku, mũndũ ũtarĩ mũhonoku, rĩngĩ mũndũ no akinywo nĩ handũ ha kũrwo nĩ thayũ na kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ macio mothe matiganĩte maritũ rĩ, Ngai ndakoragwo arĩ haraihu nawe na Ngai ndakoragwo agũtiganĩirie, Ngai akoragwo arĩ o hamwe nawe na nĩwe ũtũmaga ũgĩkĩhote gũkorwo ũkĩrĩ muoyo. Na koguo ngwendaga tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere, Athamaki wa mbere na nĩ 19, Athamaki wa mbere 19, na twambĩrĩrie kwambĩrĩria hau mũhari wa 1 na tũthiĩ na mbere. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Ahabu agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elija ekĩte na wa ũrĩa oragithirie anabii othe na rũhiũ rũu rwa njora. Hĩndĩ ĩyo Jezebeli agĩkĩrekeria Elija mũndũ akiuga atĩrĩ, Ngai ciakwa irothũũra ona ikĩrĩrĩrie gũthũũra, ingĩkorwo ingĩkaaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke o ta muoyo wa mũndũ o wothe wa acio rũciũ ihinda ta rĩrĩ. Nake Elija ona ũguo agĩũkĩra agĩthiĩra athare muoyo wake, agĩgĩthiĩ agĩkinya Birishiba itũũra rĩa Juda, agĩtiga ndungata yake kũu. Nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija, andũ aingĩ nĩ manaigua ũhoro wake na nĩ tũĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija Ngai amũheire ũhotani, na kana ũrĩa Ngai ahũthĩrire mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai arehire. Hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa Isiraeli kwarĩ na waganu mũingĩ mũno, maandĩko nĩ matwĩraga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ ahoire atĩ gũtikagĩe mbura mĩaka 3.5, noguo nĩguo gwathire, na nĩ tũĩ maũndũ maya mothe marehetwo nĩ waganu ũrĩa warĩ bũrũri wa Isiraeli. Koguo waganu no ũgirie mbura ĩkorwo ĩkiura, na waganu no ũtũme Ngai ahinge matu. Na koguo maandĩko magatwĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija arĩkia kwaria ciugo icio nĩ acokire agĩthara, na Ngai nĩ athire na mbere na kũmũtongoria, Ngai agĩthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe nake, na nginya mĩaka ĩyo 3 yathira, tondũ harĩ kũrĩa Ngai amũtwarire, akĩmũtwara handũ arehagĩrwo irio nĩ mahuru, ona maĩ marĩa anyuaga akĩnyuaga o maĩ ma rũĩ. No nĩ hakinyire handũ mũndũ ũgwĩtwo Elija rũĩ rũrĩa anyuaga rũkĩhũa, na Ngai ndariganĩirwo nĩwe ona hĩndĩ ĩyo rũĩ rwahũire. Na koguo nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, handũ ũngĩkinya hihi na ũrwo nĩ thayũ nĩ tondũ wĩra waku nĩ wahingwo, kana harĩa ũrarutaga wĩra waku maybe biacara nĩ yacoka thĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ona hĩndĩ ĩyo biacara yaku ĩrĩ thĩ, Ngai no akoragwo arĩ o hamwe nawe na gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩgũtiganĩria. Na koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tiga gũkũmaka, tiga gwĩtigĩra, tiga kuona Ngai tariganĩirwo nĩwe, gĩa na hinya nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Na rĩrĩa rũĩ rũu rwahũire, maandĩko matwĩraga atĩ Ngai ndatiganire na Elija, nĩ amũtũmire kũrĩa angĩkorwo arĩ na ũteithio wake, na tũiguaga maandĩko magĩtwĩra atĩ amũtũmire kwa mũtumia wa Sarepath, na kũu nĩkuo athire agĩkora mũtumia warogotaga tũkũ, nake maũndũ make makoretwo makinya mũthia nĩ tondũ arogotaga tũkũ nĩgetha aruge kamũtu karĩa marĩ nako, na marĩkia gũkaruga makarĩa mathire tondũ matiarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ tondũ nĩ kwagĩte mbura kahinda karaihu. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa mĩaka 3.5 rĩ, Elija nĩ eyumĩririe, na rĩrĩa eyumĩririe nĩ athire nĩgetha ang'ethanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Ahab, na nĩ akorire ndungata ya mũndũ ũgwĩtwo Ahab handũ na akĩmwĩra, thiĩ wĩre Elija, thiĩ wĩre Ahab atĩ nĩ ngwenda tũcemanie mũrĩma Karimeli nĩgetha Ngai eyonanie. Na maandĩko magagĩtwĩra atĩ rĩrĩa makĩaragia, mũndũ ũcio agakĩmwĩra ndahota gũthiĩ kũmwĩra Ngai acoke akũe, na finally mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrire na agĩthiĩ, na magĩthiĩ magĩkĩonana na akĩmwĩra ũhoro wa Elija, na nĩ tũĩ atĩ maũndũ macio mothe nĩ mathire kũringana na ũrĩa Ngai amabangĩte, na nĩ macemanirie mũrĩma Karimeli, na rĩrĩa macemanirie kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ augire atĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, akorwo nĩ Ngai wa Baali tũmũtungate, akorwo nĩ Ngai ũrĩa wa Isiraeli nĩwe tũgũtungata. Na koguo nĩ ngwenda kuga atĩ andũ aya megwĩtwo Aisiraeli nĩ marutĩtwo wega-inĩ wa Ngai, ona harĩa andũ aya moĩ Ngai, harĩa monete Ngai na makona magegania ma Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩ makinyĩte handũ makarutwo wega-inĩ wa Ngai. O ta ũrĩa ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marutĩtwo wega-inĩ wa Ngai nĩ maũndũ marĩa tũrabundithio. Mũndũ agoka na maheni make na agakuonithia atĩ maũndũ maya nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Ũguo noguo kwarĩ nginya hĩndĩ ya Isiraeli, na kwoguo andũ acio nĩ maumĩte wega-inĩ wa Ngai. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija na anabii aya makorirwo makĩruta, o mũndũ nĩ arutire igongona rĩake, no igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija, Ngai nĩ arĩtĩkĩrire na akĩhoya mbura, I mean, mwaki, na mwaki ũkiuma igũrũ na ũgĩcina kĩgongona gĩake. No anabii a Baali, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ matindire kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, no na mahoya-rĩ, gũtirĩ ũndũ wahanĩkire. Noguo noguo kũrĩ, tondũ mahoyaga Ngai ng'eni, mahoyaga Ngai itaiguaga, mahoyaga Ngai itangĩmateithia. Na koguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndatũteithie tũkorwo tũkĩhoya Ngai ũrĩa ũiguaga, Ngai ũrĩa wonaga, nĩ tondũ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mahanĩke. Gũthiĩ kwa mũndũ mũgo gũtigũtũteithia, tondũ mũndũ mũgo ndarĩ hinya wake. Aragũri matirĩ hinya makoragwo naguo, nĩ tondũ hinya wothe umaga kwĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio twakĩigua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ athire na akĩhoya Ngai, mwaki ũkiuma igũrũ ũgĩcina kĩgongona, na marĩkia ũguo nĩ augire anabii othe a Baali manyitwo, na akĩmaikũrũkia handũ karũĩ-inĩ, othe makĩũragĩrwo ho na magĩthira. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩhe mũndũ ũgwĩtwo Elija ũhotani, na Ngai akĩhota kwĩyonania kũrĩ Aisiraeli na thĩ yothe. Hau twathoma chapter number 19 nĩ harĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija arĩkia gwĩka maũndũ maya mothe. Nĩ njũĩ thĩinĩ wa chapter 18 nĩ erire mũndũ ũgwĩtwo Ahabu athiĩ arĩe na anyue, nĩ tondũ mbura nĩ ĩkura, tondũ Elija nĩ augaga nĩ araigua mũrurumo mũnene wa mbura ĩkura. Na harĩa twathoma twaigua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ahabu akinya gwake mũciĩ nĩ erire mũtumia wake Jezebel ũrĩa gwathiĩ na ũrĩa Elija eka, no ndamwĩrire ũrĩa Ngai eka. Kaingĩ nĩ tũiguaga maũndũ marĩa andũ mareka na tũkaga kũigua ũrĩa Ngai areka, tondũ maũndũ marĩa mothe mekirwo nĩ Elija nĩ Ngai wamekire akĩhũthĩra Elija. Na koguo tũrona nginya mũndũ ũgwĩtwo Ahab ona ndagĩka ĩno ndarĩ aretĩkia ũhoro wa Ngai, tondũ araria ũhoro wa maũndũ marĩa Elija eka, akaga kwaria maũndũ marĩa Ngai eka, tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai ekire kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na Ngai nĩ ahotire kwĩyonania na akĩonania hinya wake mũnene mũno. No tũrona mũndũ ũgwĩtwo Ahabu akinya kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jezebel, amwĩrire ũrĩa Elija eka, no ndamwĩrire ũrĩa Ngai eka. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kũmenyaga atĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ wega kũmenyaga atĩ Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ekĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ wega kũrahaga mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũngĩcũthĩrĩria kũrĩa tumĩte, kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrakinyĩte hĩndĩ bũrũri na thĩ ng'ima kũrarĩ na corona, na hihi no twage kwĩra andũ ũrĩa Ngai arekire hĩndĩ ĩyo ya corona. Twambĩrĩrie kwĩra ũrĩa andũ ũrĩa mandagĩtarĩ mararutire wĩra mwega, ũrĩa mandagĩtarĩ marerutanĩirie na maranina corona. No ti mandagĩtarĩ maraninire corona, nĩ Ngai ũraninire corona agĩtũmĩra andũ arĩa othe aratũmĩrire, aratũmĩra ndagĩtarĩ. Na koguo ngumo na ũgoci ciagĩrĩire nĩ gũcokerera Ngai, no itiagĩrĩire nĩ gũcokerera mũndũ. Noguo noguo kwahanaga hĩndĩ ya Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ahab athire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jezebel, amwĩrire ũrĩa Elija eka, no ti ũrĩa Ngai areka. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega Ngai atũteithie mũno, twĩrage andũ ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kũrĩ na maũndũ Ngai ekĩte, kũrĩ na kũndũ Ngai atũrũĩrĩire na kũndũ Ngai atũhotanĩire, na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kũrahaga mawĩko ma Ngai kũrĩ andũ arĩa angĩ, tũkamera kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Harĩ handũ ndĩrarĩ hatĩka-inĩ, Ngai nĩ arahatũrire. Harĩ handũ ndĩraiguĩte ndĩ mũhinyĩrĩrie, na Ngai nĩ arokire na aranjoya na igũrũ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtũma rĩtwa rĩa Jehova rĩgocwo, nĩ tondũ ũcio nĩwe ũtũringagĩra ciama. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jezebel hĩndĩ ĩrĩa erirwo rĩ, nake nĩ atũmanire kana nĩ arekanirie kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija, na maandĩko matwĩra atĩ nĩ augire atĩ Ngai ciake iromũthũra angĩkorwo mũthenya wa rũciũ mathaa ta maya ndigakorwo njĩkĩte ama kana ndigakorwo ndigithũkanĩtie kĩongo gĩaku ta ũmwe wa acio woraga. Mũndũ ũgwĩtwo Ahab onake rĩrĩa aiguire maũndũ maya nĩ njũĩ nĩ amakire, tondũ ũguo no korwo tiguo angĩeciririe. No mũndũ ũgwĩtwo Ahab, Jezebel rĩrĩa aiguire ũndũ ũyũ wamũmakia, nake nĩ eciririe ũrĩa angĩmakia mũndũ ũgwĩtwo Elija. Na kaingĩ ngoma nĩ atũmakagia, kũrĩ maũndũ ngoma angĩtũthitũra namo, no atũthitũraga onake akĩmenyaga atĩ kũrĩ hinya wĩ thĩinĩ witũ, Hinya ũrĩa wa Ngai wĩ thĩinĩ witũ, ngoma ndangĩhota kũrũa naguo. No no ahote kũhũthĩra guoya, atwĩkĩre guoya, atũikĩrie guoya, na twarĩkia gwĩtĩkĩra guoya ũcio, nake ngoma ahane ta atũhotereria. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Jezebel hĩndĩ ĩrĩa atũmanire kũrĩ Elija, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Elija akĩambĩrĩria ihenya hau, akĩũra, agĩthiĩ agĩtiga mũndũ ũrĩa matungataga kana ndungata yake akĩmĩtiga kũrĩa Beersheba. Na guoya ũyũ nĩguo watũmire nginya Elija akĩũre. Ngwendaga kuga nĩ kũrĩ hĩndĩ, nĩ kũrĩ ndagĩka ũkoragwo ũkĩigua ũhotani wĩ mwena waku. Kũrĩ maũndũ wanekĩrwo, ũkaigua biũ biũ ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndĩrenda kũigua nginya ngĩrahĩra andũ nĩ tondũ nĩ hetwo ũhotani nĩ Ngai. Na warĩkia ũguo nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga atĩ ũndũ ũcio hihi ũrĩa ekwĩrĩgagĩrĩra maybe tiguo wathiĩ. Nĩ ũreciria atĩ nĩ kũrĩ andũ mekũnyita ũndũ ũcio kũringana na ũrĩa we wawona. Ũyũ warĩ ũhotani mũnene Elija ahotanĩirwo nĩ Ngai, warĩ ũhotani mũnene Isiraeli mahotanĩirwo. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ eciragia atĩ nake Jezebel rĩrĩa akaigua ũhoro ũyũ, onake hihi nĩ egũka na aturie maru na ahoerwo nĩ tondũ Ngai nĩ aheanĩte ũhotani kũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa kwagire gũthiĩ ũrĩa Elija eciragia rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elija akĩũrwo nĩ thayũ, akĩũrwo nĩ hinya. O ta ũrĩa ona ithuĩ tũragwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maga gũkinyanĩra kana maga gũthiĩ ũrĩa tũkwendaga. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elija akĩũra agĩtiga ndungata yake. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo tũrĩ tũkaigua maũndũ maitũ nĩ marathiĩ wega, tũkaigua nĩ kũrĩ ona andũ nginya tũngĩrahĩra maũndũ maitũ ũrĩa mathiĩte wega, no nĩ gũkaga ndagĩka ĩngĩ ya kũigua tũrĩtwo nĩ thayũ, tũkaigua tworwo nĩ hinya, tũkaigua nginya Ngai tarĩ haraihu na ithuĩ mũno. Na ndagĩka ĩno nĩ ĩtũmaga rĩngĩ tũtue matua, matua marĩa matagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ atuire itua, wa mbere agĩtua itua rĩa kũũra, wa kerĩ agĩtua itua rĩa gũtiga mũndũ ũrĩa hihi ũngĩamũ encourage. Rĩngĩ nĩ tũiguaga nĩ tũkwenda gũikara tũrĩ aika, tũtikwenda andũ, tũtikwenda kũigua ũhoro wa andũ, tondũ nĩ tũraigua nĩ tuĩkire so discouraged. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mahinda mangĩ timo mahinda ma gũtigana na andũ, kana timo mahinda ma gwĩtenga. Nĩ mahinda marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ andũ na nĩgetha matũhe hinya, nĩgetha mahote gũtũũmĩrĩria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakinyaga ta harĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija akinyĩte. O mũndũ kũrĩ ihinda rĩake na kũrĩ time ĩkinyaga mũndũ akaigua arĩ so discouraged. Nĩ njũĩ ona ndungata cia Ngai onacio cianakinya hau mũno mũno, nĩ gũkinyaga handũ wĩ mũtungatĩri nĩ wahunjia wega mũthenya wa Sunday, andũ nĩ marathimwo na nĩ marakwĩra ũrĩa marathimwo, ĩgakinya mũthenya wa Monday. Mũthenya wa Monday ũiguaga ũrĩtwo nĩ thayũ, ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya, no ũkaigua nginya ta ũtangĩhota nginya gũthiĩ na mbere. Noguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Elija aiguire, nĩ akinyire handũ akĩigua ta atangĩhota gũthiĩ na mbere. Onawe we ũraigua ta ũtangĩhota gũthiĩ na mbere, nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ ndũrĩ wika, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Mahinda maya mothe tũrona rĩ, ihenya rĩrĩ rĩothe mũndũ ũgwĩtwo Elija arateng'era rĩ, Elija ndarĩ wika, no nĩ araigua tarĩ wika. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau ũratũthikĩrĩria, kũrĩ mũndũ wĩ hau ũratwĩrorera, na nĩ araigua biũ biũ harĩa akinyĩte nĩ tarĩ wika, tondũ etanĩte matu-inĩ nĩ ta igũrũ gũtarĩ ũndũ kũrauga. Agetana, akahoya, akaruta mahaki, na gũtirĩ ũndũ ũroneka ta ũracenjia. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkoretwo ũkĩgerera mũtũrĩre-inĩ waku, na harĩa ũkinyĩte nĩ ũrona hihi ta mahoya maku matiguĩtwo, ũkaigua Ngai tarĩ haraihu nawe. Mũndũ onaga nginya ona andũ ta mamũthũire, tondũ andũ nĩ kũrĩ andũ arata aku makahana ta makũiga kando. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndũrĩ wika. Andũ no magũige kando, andũ no makũnyũrũrie, andũ no magũthirĩkie, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ we ndũrĩ wika, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Hĩndĩ ĩrĩa ũragerera mĩihũro-inĩ ya maũndũ, maũndũ makaingĩha mũno, ũkarigwo ũriumĩra atĩa, kũrĩikara atĩa baadaye, nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ njũkire haha nĩgetha ngũũmĩrĩrie, njũkire haha nĩgetha nyũmĩrĩrie o ũmwe witũ. Hihi ũngĩkorwo ũkĩgerera maũndũ ta marĩa hihi mũndũ ũgwĩtwo Elija akoretwo akĩgerera, kũrĩ na expectation, kũrĩ na maũndũ mũndũ ũgwĩtwo Elija atanyaga. Waya gũkorwo kwĩ ũndũ ũratanyaga mwaka ũcio ũrathirire, na ũrĩa mwaka ũcio ũrathirire nĩ ta maũndũ marĩa watanyaga ta matakinyanĩire. Nĩ ũndũ ũcio mwaka ũyũ nĩ ũraigua wĩ thĩ, mwaka ũyũ ũkaigua ndũngĩhota ona atĩa. atĩa, ndikũhota gũthiĩ na mbere nginya na ũtungata, ndikũhota gũthiĩ na mbere nginya gũtungata Ngai ũyũ, tondũ kũrĩ mũndũ wĩyũragia atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe makĩhanĩka rĩ, kaĩ Ngai ũyũ akĩrĩha? Githĩ Ngai ndangĩkĩiguĩte ihoya rĩakwa na akanduta thĩna-inĩ ũrĩa ndĩ? Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe nginya ona hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe marahanĩka. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Jeremia thĩinĩ wa Bible, no nake Jeremia nĩ akinyire handũ ona arera Ngai nĩ amũhenirie, tondũ ndangĩtĩkia maũndũ marĩa aragerera, aragerera maũndũ macio mothe na nĩ ndungata ya Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Elija, Jeremia arĩ na moritũ arĩ namo, na njugaga mũndũ ũgwĩtwo Jeremia onake akĩrĩ ona hinya wake, no nĩ hakinyaga handũ ndarora mũtũrĩre wa Jeremia ngona ũrĩ mũritũ mũno. Ngai akĩmwĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ndakahikanie, tondũ ciana iria ciothe igũciarwo thĩinĩ wa itũra rĩu Ngai arauga atĩ nĩ egũcinina na ng'aragu. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩrwo ndakahikanie. Na nĩ nyonaga mũtũrĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia warĩ mũritũ mũno, tondũ nĩ athiaga agakora bamĩrĩ ĩna ciana, agathiĩ agakora andũ mahikanĩtie na akamera ũrĩa Ngai aroiga. Na nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Jeremia hihi akĩnyũrũrio, andũ makarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na ndarĩ mũkarĩ, mũndũ ũyũ na ndarĩ ciana rĩ, nĩ atĩa oka gũtwĩra? Noguo noguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ kũhana. Kwĩ mũndũ ũngĩkũrora na arĩkia gũkũrora rĩ, akona ta ũtagĩrĩire nĩ gũkorwo nginya wĩ ndungata ya Ngai. Kũrĩ no ũthiĩ kwĩra andũ ũndũ, no ũrũgame handũ ũhunjĩrie andũ, no andũ makũrora kũringana na ũrĩa ũhana, makona hihi ta warũgamio nĩ mathĩna maku, makona hihi ta ndũkwagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩmarĩria, no nĩ gũtũmwo watũmwo nĩ Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda kuga hinda ta rĩu mũndũ nĩ akinyaga handũ na akaigua nĩ orwo nĩ thayũ, akaigua nĩ orwo nĩ hinya, na maũndũ mangĩ kana ũtungata wa Ngai ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ arĩ na ihinda rĩarĩ iritũ mũno, agĩgakinya handũ ha kwĩra Ngai nĩ ndĩrona ta wahenirie, harĩ o maũndũ marĩa acũthĩrĩirie na akona, tondũ nĩ ndungata ya Ngai, kũrĩ na maũndũ ata expectaga mahanĩke mũtũrĩre-inĩ wake, na kũrĩ ũndũ atanyaga atĩ athiĩ era andũ merire, era andũ matigane mehia, nĩ megũtigana na mehia, no athiĩ onaga hihi andũ nĩ ta marathiĩ na mbere na gwĩka ũru, ona merĩte, ona atũmĩtwo nĩ Ngai, ona arĩ ndungata ya Ngai, no athiaga na andũ makamũnyũrũria. Na koguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ ũguo noguo kũhana. Na ndĩrenda kuga kũrĩ we ũrona hihi ta gũtarĩ mawaganu mathiĩte mongererekeire, maũndũ maingĩ magathiĩte ta mathũkĩte, ona ũrĩ ndungata ya Ngai wathiĩ wahunjĩria andũ ũkona ta gũtarĩ ũndũ kũragarũrũka, nĩ ngwenda gũkwĩra wĩhe hinya, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Ndũrĩ wika, tiga gwĩtigĩra, Ngai arĩ hamwe nawe na egũtwarana hamwe nawe nginya ũtuĩke wa gũkũrĩkĩrĩria. Koguo tuona mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ ora, na nĩ atiga ndungata yake, na arĩkia kũmĩtiga athiĩ akoma handũ. Na rĩrĩa athire agĩkoma, nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa mũhari wa 5, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Athamaki wa mbere 19 mũhari wa 5 ũrauga atĩrĩrĩ, agĩgĩkoma thĩ toro hau mwethia-inĩ, gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ akĩhutio nĩ mũraika, akĩĩrwo ũũ, arahũka ũrĩe irio. Nake agĩgĩcũthĩrĩria, na atĩrĩ, mũtwe-inĩ wake hagĩkorwo he mũgate ũhĩhĩirio makara igũrũ, ona mbũthũ ya maĩ. Nake agĩkĩra, nake agĩkĩrĩa ona akĩnyua, agĩcoka agĩkoma o rĩngĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Elija arĩkia gũtiga ndungata yake nĩ athire, maandĩko matwĩra atĩ agĩkoma handũ mwethia-inĩ, na arĩkia gũkoma nĩ acokire akĩhutio nĩ mũraika, na arĩkia kũhutio nĩ mũraika, mũraika akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Nĩ kuga atĩ Ngai ndarĩkanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Elija. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga ndarĩ ũndũ ũngĩ ekwenda, niĩ ndingĩhota gũtungata rĩngĩ na Ngai ũyũ tondũ ũũ tiguo ngwĩciragia, niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere na Ngai ũyũ tondũ ũũ tiguo ndendaga, ũũ tiguo ndeciragia nĩguo Ngai egwĩka. Na koguo mũndũ ageciria tu no ehere na athiĩ kũndũ kũraihu mũno, no na nginya kũu tũthiaga Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ eciria nĩ ora mũno, na eciria arĩ wika, no ndarĩ wika. Kũrĩ hĩndĩ tũiguaga ta tũrĩ aika, kũrĩ hĩndĩ tũiguaga ta tũthinĩkanĩtio, ta tũtiganĩirio, no tũtikoragwo tũrĩ aika. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ athire agĩkoma handũ mwethia-inĩ, athiĩ agĩkoma mwethia-inĩ, agĩũka akĩũkĩrio nĩ mũraika, na rĩrĩa mũraika okire agĩkĩmũkĩria rĩ, amwĩrire okĩre anyue, na okĩra agĩcũthĩrĩria mũtwe-inĩ nĩ harĩ na mũgate wahĩhĩirio makara-inĩ na nĩ harĩ na mbũthũ ya maĩ. Nĩ kuonania atĩ ona nginya hĩndĩ ĩyo Ngai no amwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Ona we wĩ hau ũratwĩthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũratwĩrorera, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ maũndũ maku no makorwo marĩ maritũ mũno. No ũkorwo ũkinyĩte harĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija akinyĩte, no ũkorwo hihi onawe nĩ ũtuĩte matua atĩ ona ndũgũkwenda ũhoro wa Ngai, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo ũtuĩte matua mau rĩ, Ngai arĩ o hamwe nawe na nĩ akwendete. Ngai akĩmũhe kĩrĩa abataire kwa ihinda rĩrĩ. Kĩrĩa Elija abataraga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, abataraga kũhurũka, na koguo Ngai nĩ arekire mũndũ ũgwĩtwo Elija ahurũke, agĩkoma wega harĩa mwethia-inĩ. Na ũndũ wa kerĩ, nĩ abataraga kĩndũ gĩa kũrĩa. Arĩ mũnogu, ũririkane thabarĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija arĩ nayo hau mbere, kwambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ, igongona rĩrĩa arutire, mũndũ ũyũ akĩrĩ o mũnogu. Na ihenya rĩrĩa agĩteng'erire, nĩ ateng'erire ihenya rĩarĩ, kana nĩ athire thabarĩ yarĩ ndaihu mũno, na koguo mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ abataraga kũhurũka, nĩ abataraga kũrĩa na kũnyua, na koguo Ngai maũndũ maya nĩ amũheire. Kaingĩ maũndũ marĩa tũbataraga rĩ, ti maũndũ manene nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũkũrĩte ũcoke. Kũrĩ na maũndũ marĩa matũmĩte mũndũ ũgwĩtwo Elija atuĩke discouraged. Na Ngai nĩ amũheire kĩndũ kĩa mbere, akĩmũhe gĩa kũrĩa, agĩcoka nĩ atũmire tu mũndũ ũyũ ahurũke. Maandĩko matwĩra arĩkia kũrĩa rĩ, agĩkoma o rĩngĩ. Koguo nĩ mũndũ warĩ na toro, na koguo nĩ abataraga kũhurũka. Na tũgĩthiĩ na mbere, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, arahũka ũrĩe irio, nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno. Koguo maandĩko matwĩra atĩ nĩ athire na agĩkoma rĩngĩ, na arĩkia gũkoma mũraika ũrĩa agĩũka rĩngĩ, na arĩkia gũka akĩmũhutia akĩmwĩra okĩre arĩe na anyue, nĩ tondũ rũgendo rũrĩa rwarĩ mbere yake rwarĩ rũraihu. Mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ atuĩte matua ma kwaga gũtungata, na nĩ tũkuona na hau tũgĩthiĩ na mbere nĩ ta atuĩte matua ma kwaga gũtungata Ngai ũyũ rĩngĩ, tondũ nĩ eciragia nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩekĩkire. Ũhotani ũrĩa Ngai aheanire kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ ũhotani ũngĩatũmire bũrũri wothe wa Isiraeli ũgarũrũke. No tũtirona andũ aya makĩgarũrũka, kwambĩrĩria mũthamaki na nyũmba yake. Handũ ha mũndũ ũgwĩtwo Jezebel aume ere mũndũ ũgwĩtwo Elija, ndoka tondũ nĩ ndaigua ũrĩa Ngai waku eka, na ũcio nĩwe Ngai ngũtũrĩra. Maandĩko matwĩra nĩ gũtũmanĩrwo atũmanĩirwo, na atũmanĩrwo na thireti. Na koguo ũguo tiguo mũndũ ũgwĩtwo Elija eciragia. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ orirwo nĩ thayũ, akĩũrwo nĩ hinya, na nĩkĩo arathiĩ nginya kũrĩa agakoma, na koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ ta atungatĩri kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga, kũrĩ hĩndĩ ũkĩheana ndũmĩrĩri wĩna itanya atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkũheana nĩ ĩkũgarũra andũ, no ũkona andũ ti ta magarũrũka, ona ti ta macenjia, ona ti ta makenerera ndũmĩrĩri ĩyo, nĩ tondũ rĩrĩa ũkwĩra andũ matige mehia, rĩrĩa ũkwĩra andũ matige waganu, icio ti ndũmĩrĩri nyingĩ ciendetwo nĩ andũ. Andũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mendaga kũigua, no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai endaga tũigue, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai endaga twĩke. Mũndũ ũgwĩtwo Elija kahinda-inĩ gaka nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa, kũrĩ na mabataro enamo, na nĩ kũrĩ mabataro marĩa Ngai arona mũndũ ũgwĩtwo Elija abataire, na bata wothe Ngai arona wĩ naguo, Ngai no egũka nĩgetha aweherie. Ehereirie Elija mĩnoga ĩrĩa arĩ nayo, akĩehereria Elija ng'aragu ĩrĩa arĩ nayo. Na onawe mũthenya wa ũmũthĩ, ng'aragu ĩyo wĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no ekũmĩeheria. Ndiũĩ nĩ mĩnoga ĩrĩkũ ũnogete, ndiũĩ kana ũkinyĩte handũ ũgakoma, ũgaikara handũ ta hau mũndũ ũgwĩtwo Elija arĩ. Ũkoretwo ũgĩtungata, no ũkona ũtungata waku to ũtarathiĩ na mbere. Wacũthĩrĩria motungata marĩa mangĩ, kana wacũthĩrĩria andũ arĩa angĩ ũkona nĩ marathiĩ wega, motungata wao nĩ marathiĩ wega. Nĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria na gũkwĩra atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua ngoro, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtiganĩria wĩra wa Ngai, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Acio marĩ mbere yaku reke mathiage, tondũ kũrĩ arĩa Ngai akwĩhokeire. Angĩkorwo Ngai nĩ akwĩhokeire andũ 10, thiĩ na mbere nao, tiga gũcũthĩrĩria acio 200, tondũ acio 200 kũrĩ angĩ, ũndũ ũrĩa Ngai amwĩhokeire. Na koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elija akĩrwo okĩre arĩe na anyue, tondũ thabarĩ ĩrĩa yarĩ mbere yarĩ ndaya. Mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ angĩeciririe hihi no ũkorwo ũhoro wake nĩ mũthiru, no ũkorwo ona ndegũcoka gũtungata rĩngĩ, Ngai nĩ arĩkanĩtie na niĩ, Ngai ũrĩa ahũthĩrire rĩ, ndangĩhũthĩra rĩngĩ. Ndĩrenda kũria kĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elija rĩ, nĩ abataire kweri kũra, nĩ abataire kũrĩra Jezebel? Angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ ahotire kũraga anabii 450 a Baali, Na nĩ kwarĩ na anabii angĩ marĩ 400, arĩa marĩ 450 a Baali, na nĩ kwarĩ 400 ma Ashera. Angĩkorwo nĩ ahotire kũraga anabii aya rĩ, ũyũ nĩ mũndũ na nĩ aheana threat, na mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ aigua ũndũ ũcio nĩ wamũritũhĩra mũno, na tũkona akĩũra. Elijah ndabatiĩ nĩ kũũra, hatirĩ handũ tũrona Elijah akĩrongoria Ngai kũmũria kana ore, no tuona mũndũ wanyita magũrũ na ora. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twendagĩrio guoya na tũkaũgũra, tũkaremwo nĩ kũria Ngai kĩũria harĩ maũndũ mangĩũka mũtũrĩre-inĩ, na tũigue nĩ tworwo nĩ thayũ ona nginya hinya wa kũria Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Elijah ndahoire no magũrũ oire agĩthiĩ. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Elijah ndabatiĩ kũũra. Elijah ndabatiĩ kũũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jezebel, tondũ Jezebel ndarĩ na hinya. Korwo Jezebel arĩ na hinya ti gũtũmana angĩatũmanire. Jezebel angĩokire kũrĩ Elijah amũnyite hĩndĩ ĩyo, no ti kũmũtica. Koguo onake arĩ na hinya. I mean arĩ na guoya. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elijah ndabatiĩ kũũra, no nĩ ora, nĩ athiĩ, nĩ akoma nginya mũtĩ-inĩ, nĩ tondũ ndekwenda ũhoro, nĩ atiga nginya ndungata yake. Na kũrĩ hĩndĩ tũkinyaga handũ tũkaigua twĩ thĩ mũno, tũtirĩ ũndũ tũrenda, tũtirĩ ũndũ tũngĩhotera. Kũrĩ hĩndĩ ĩngĩkinya nginya ũkaigua ndũrahota nginya gũthoma kiugo kĩa Ngai, ĩgakinya handũ ũkaigua nginya ndũngĩhota nginya mahoya, ũkaigua nĩ ũkinyire handũ nginya ndũrenda ũhoro wa ngwatanĩro. Tiga gwĩtĩkĩra gũikara ũguo, tiga gwĩtĩkĩra gũte andũ arĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩcirikiana nao. Nĩ wega gũthiĩ kũnyitanĩra ũhoro ũcio wa ngwatanĩro, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũheo hinya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ngwatanĩro-inĩ tũthiaga tũgekĩrana hinya, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ngwatanĩro-inĩ tũthiaga tũkomanĩrĩria, tondũ o mũndũ nĩ akinyaga hĩndĩ ũkaigua biũ biũ nĩ ũrirwo nĩ thayũ, ũkorwo nĩ hinya, na nĩ mũndũ wothe, ti atĩ nĩ andũ amwe, mũndũ wothe nĩ akinyaga handũ ta hau. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ ndauga nĩ akinyĩte handũ ta hau, na hĩndĩ ĩrĩa akinyire handũ ta hau, maandĩko maratwĩra atĩ nĩ erire Ngai atĩ nĩ wahenirie, tondũ ũguo tiguo mũndũ ũgwĩtwo Elijah Jeremia angĩeciririe. Koguo rĩ, twaigua mũraika wa Ngai nĩoka na nĩamwĩra mũndũ ũgwĩtwo Elijah okĩre arĩe na anyue, tondũ thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere yake nĩ ndaya. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ũguo noguo Ngai arauga mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ thabarĩ mbere yaku nĩ ndaya mũno, maũndũ marĩa ũtigĩtie gwĩka nĩ manene mũno na nĩ maingĩ mũno marĩa ũbataire gwĩkĩra Ngai. Waya kuona hihi to ũtungata waku ũkinyĩte mũthia, waya kuona hihi ta kĩhonoko gĩaku gĩkinyĩte mũthia, no nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra, wĩribaribe, wĩhe hinya, thiĩ na mbere, tondũ Ngai nĩ arabatara gũkũhũthĩra na nĩgetha ũkinyĩre. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno matakinyĩirwo nĩ wega wa Ngai, na wega ũcio wa Ngai ũkũmakinyĩra gũkũhĩtũkĩra. Koguo rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma mwethia-inĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩthikĩra, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuona ta Ngai agũtiganĩirie, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai rĩu nĩ ihinda Ngai he hinya na nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. Na thĩinĩ wa basi 8 ya 8 ĩrauga atĩrĩrĩ, agĩkĩarahũka akĩrĩa ona akĩnyua, nake agĩthiĩ na hinya wa irio icio arĩire matukũ 40 mũthenya na ũtukũ, agĩgĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtagwo Horebu. Nakuo kũu agĩtonya ngurunga-inĩ akĩrara kuo, na atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, ũreka atĩa gũkũ Elijah? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ ũiru ndũire ndĩ naguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, ikagũithia igongona ciaku thĩ, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora, na niĩ o niĩ nyiki, no niĩ indigarĩte, na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Nake akiuga atĩrĩ, ta uma ũkarũgame kĩrĩma-inĩ. Koguo twaigua mũndũ ũgwĩtwo Elijah athiĩ na hinya ũrĩa wa irio iria Ngai amũhete kana iria areheirwo nĩ angel, na maandĩko matwĩra agĩthiĩ thikũ 40 ũtukũ na mũthenya, na agĩthiĩ akĩingĩra handũ ngurunga-inĩ. Koguo tuona mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ auma harĩa akomete, nĩ agĩa na kahinya, na rĩu nĩ auma handũ harĩa gũkomete mwethia-inĩ, no nĩ athiĩ ngurunga-inĩ. Na kaingĩ tumaga mĩethia-inĩ tũgathiĩ ngurunga-inĩ o tũgĩcaria wagĩrĩru kana tũgĩcaria harĩa tũngĩhitha, harĩa tũngĩiganĩra. Maya nĩ maũndũ moragĩre. Elijah nĩ akuĩte ngoro mũno mũno mũno, no maandĩko matwĩra arĩ kũu tondũ nĩ ararire ngurunga-inĩ, Ngai akĩmũkora kuo, akĩmũria nĩkĩ ũreka haha Elijah. Na ndiũĩ nawe nĩkĩ ũreka hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ andũ marĩ ngurunga-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ makinyĩte harĩa Elija akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no Ngai no aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũreka haha? Elija orio kĩũria rĩ, ndinona ta acokia kĩũria kĩu, tondũ arauga atĩrĩrĩ, reke tũcokere tu ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija augire. Maandĩko mauga thĩinĩ wa verse 10, nake agĩkiuga atĩrĩ, nĩ ũiru ndũire ndĩ naguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, ikagũithia igongona ciaku thĩ, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora, na niĩ o niĩ nyiki no niĩ ĩndigarĩte, na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Mũndũ ũgwĩtwo Elija aroria atĩrĩrĩ nĩ Ngai, Elija nĩkĩ ũreka haha? Either auge nĩkĩ areka, nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo arĩ hau, no ndanaheana gĩtũmi, ndanaheana anja. Na nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, I mean mũndũ ũgwĩtwo Adamu rĩrĩa oririo nĩ Ngai, Ngai amakora marĩ njaga, orio atĩrĩrĩ, kaĩ mũrĩire mũtĩ ũrĩa ndamwĩrire mũtikarĩ? Anja yarĩ auge ĩĩ kana ca, no maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ mũka ũrĩa waheire nĩwe wĩkire atĩa, nĩwe ũheire. Rĩngĩ nĩ twagaga gũcokia ũrĩa Ngai aratũria, tondũ ona nginya ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tũingĩrĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo discouragement, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Elija rĩrĩa oririo kĩũria arera Ngai atĩ nĩ kũigua aiguĩte kĩeha, nĩ araigua na matũkũya, nĩ araigua arakarĩte, nĩ tondũ bũrũri wa Isiraeli nĩ matigĩte Ngai, nĩ moragĩte anabii a Ngai na hiũ cia njora. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Elija ndanacokia kĩũria ũrĩa Ngai amwĩrire. Na mũhari wa 11 ũrauga atĩrĩrĩ, nake mũhari wa 11 ũkauga, nake akiuga atĩrĩ, tauma ũkarũgame kĩrĩma igũrũ mbere ya Jehova, na atĩrĩ, Jehova akĩhĩtũkĩra hakuhĩ na hau, naruo rũhuho rũu rwĩna hinya mũno rũgĩatũranga irĩma, ona rũkĩhũranga ndwaro cia mahiga, rũgĩcienyũranga cienyũ mbere ya Jehova. No rĩrĩ, Jehova ndarĩ rũhuho-inĩ rũu. Na thutha wa rũhuho rũu gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ, ona rĩrĩ, Jehova ndarĩ gĩthingithia-inĩ kĩu. Na thutha wa gĩthingithia kĩu gũkĩoneka mwaki, no rĩrĩ, Jehova ndarĩ mwaki-inĩ ũcio. Na thutha wa mwaki ũcio gũkĩgĩa kamũgambo gaceke kahoreru, na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Elija akaiguire, akĩhumbĩra ũthiũ na nguo yake ya igũrũ, akiuma hau arĩ akĩrũgama itonyero-inĩ rĩa ngurunga. Na atĩrĩ, agĩkinyĩrĩrwo nĩ mũgambo ũkĩmũũria atĩrĩ, ũreka atĩa haha Elija? Koguo twaigua mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ erwo athiĩ, na Ngai no kũharĩrĩria araharĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Elija. Ngai nĩ arenda kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Elija gĩtuĩke gĩa kuma thĩinĩ wake. Arĩ so discouraged, na koguo Ngai, maandĩko mauga nĩ kũrĩ maũndũ mana mahanĩkire hĩndĩ ĩyo. Twaigua nĩ kwagĩire na ũhoro wa rũhuho, twaigua nĩ kwagĩire ũhoro wa mwaki, twaigua nĩ kwagĩire ũhoro wa gĩthingithia, na maũndũ maya mothe mekĩkaga rĩ, Ngai arauga ndarĩ thĩinĩ wamo. No nĩ aiguire kamũgambo gaceke, na kamũgambo gaka gaceke gakĩmũria atĩrĩrĩ, ũreka atĩa haha Elija? Ona ũmũthĩ kwĩna kamũgambo kau gaceke karoria mũndũ, ũreka atĩa hau hau ũkomete? Ndĩrenda gwĩtĩkia kũrĩ mũndũ wĩho wĩthikĩire nĩ tondũ wa mathiri ũrĩa mamũsukumire, na koguo kwĩ mũndũ ũkinyĩte mũthia, kwĩ mũndũ wĩ hau nĩ akinyĩte mũthia nĩ tondũ wa kĩhiko gĩake, kwĩ mũndũ wĩ hau nĩ akinyĩte mũthia nĩ tondũ wa ũtungata wake, waya gũkorwo wambĩrĩirie kanitha. Andũ arĩa makoretwo magĩũka kanitha-inĩ nĩ andũ atatũ, nĩ andũ ana, no kaigua ta ũrirwo nĩ hinya. Nĩkĩ ũreka hau? Ũkĩra, arahũka, tondũ Ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra. Ũkĩra, arahũka, tondũ Ngai nĩ arenda gũgũtũmĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno me mbere yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Elija ndangĩonire kĩrĩa kĩarĩ mbere yake. Kĩrĩa onaga, onaga maũndũ marĩa mekĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ athiritenirwo, ona mũndũ ũrĩa ũmũthiritanire nĩ amũtigire kũndũ kũraihu, no nginya maũndũ marĩa me thĩinĩ wake matirĩ maramuma. Koguo Ngai akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Elija, ũreka atĩa haha? Na Elija acokirie o ũrĩa Ngai acoketie rĩa mbere. Mũhari wa 14 ũkauga atĩrĩrĩ, nake akiuga atĩrĩ, nĩ ũiru ndũire ndĩ naguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, igakĩgũithia igongona ciaku thĩ na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora, na niĩ o niĩ nyiki no niĩ ndigarĩte, no na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Elija ndanacokia kĩũria na hĩndĩ ya kerĩ. Oririo kĩũria rĩa mbere ndanacokia, orio kĩũria rita rĩa mbere agĩcokia ũrĩa areciria, na arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũiru atũire naguo nĩ tondũ andũ a Isiraeli nĩ magũithĩtie igongona cia Ngai na makoraga anabii a Ngai, ona niĩ nyiki ndigarĩte rĩ, nĩ maracaria muoyo wakwa nĩgetha maũnine. Nĩ mũndũ weyonaga hihi ta gũtarĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa tuona ta gũtarĩ na Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa tuona mawaganu maingĩha thĩinĩ wa bũrũri na tũgeciria hihi ta gũtarĩ andũ matigarĩte mareka wega, nĩ wega kũmenya atĩ Ngai nĩ etigairie matigari make. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno Ngai atigĩtie, arĩa matũrĩte mainamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. No tuone maũndũ maingĩhĩte, nĩ tũrĩ na anabii aingĩ a mathara mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ marathiĩ kũratha ũrĩa andũ marenda, andũ marathiĩ kwĩra andũ ũrĩa andũ marenda, andũ marathiĩ gwĩtia andũ mahaki kana mbeca nĩgetha matuĩke a kũmarathĩra. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona gũtariĩ ũguo gũtariĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ Ngai etigĩirie, andũ matarĩ mainamĩrĩra mbari, andũ matendaga nginya kũigua ũhoro wa mehia ũkĩmakuhĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Elija acũthĩrĩria nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ kũrĩ andũ angĩ matũire. Kũringana na Elija nĩ atĩ we Elija peke yake nowe warĩ mũndũ ũrĩa mũthingu, gũtirĩ andũ angĩ athingu, gũtirĩ andũ angĩ mekaga wega, gũtirĩ andũ angĩ matungataga Ngai. Na kwoguo nĩ wega kũmenya atĩ nĩ kũrĩ nao arĩa Ngai etigĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, atungatĩri Ngai ahete hinya na akahe wathani na akamahe hinya nĩgetha mahote kũmũtungatĩra, atungatĩri matendaga itherũ na waganu na mehia. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩhanĩka nginya makanitha-inĩ, waganu ũkaingĩra kanitha-inĩ, andũ gũtirĩ gwĩtigĩra Ngai. Gwĩtigĩra Ngai kũrĩa kwarĩ gwa tene andũ a Ngai rĩ, gwathire kũ? Tondũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ mataretigĩra Ngai. No na hĩndĩ ĩyo wona maũndũ maya mothe mahanĩka rĩ, ta maka nĩ kũrĩ nao Ngai etigĩirie matarĩ mainamĩrĩra mbari. To kũrora na kuona waganu ũkĩingĩhĩte, no nĩ kũrĩ nao arĩa Ngai etigĩirie. Koguo ndĩrenda gwĩtĩkia nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno na tũkona nginya maũndũ maingĩ marahanĩka nginya kĩgongona-inĩ, no kaigua maũndũ maingĩ marĩ magigi marĩa marekĩka nginya makanitha-inĩ. No macio no marĩa mamwe ma marĩa marĩ kuo, tondũ o kũu kũrĩ na maũndũ macio rĩ, kũrĩ na mangĩ, kũrĩ na kanitha ingĩ, kũrĩ na ndungata ici ingĩ cia Ngai, ndungata nyamũre, ndungata ciĩtigĩrĩte Ngai. Na koguo nĩ wega kũigua ũhoro wa ndungata ici tondũ ciĩkuo. Rekei tũtige kuona tarĩ o ithuĩ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno Ngai etigĩirie, Ngai amũrĩte, arĩa matarĩ mainamĩrĩra mbari. Mũndũ ũgwĩtwo Elija arauga atĩ niĩ no niĩ nyika ndigaire, na ona niĩ muoyo wakwa nĩ maraũcaria. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Elija acũthĩrĩria onaga waganu na mehia. Nĩ njũĩ bũrũri witũ wĩna waganu, nĩ njũĩ wĩna mehia, nĩ njũĩ andũ nĩ methahĩtie, andũ methahĩtie nginya kanitha-inĩ. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ona methahĩtie ũguo methahĩtie rĩ, kũrĩ ona andũ Ngai enao atigĩtie arĩa matarĩ methahia. Koguo rekei tuone hinya wa Ngai. Mũhari wa 15 ũrauga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũcoke na njĩra ĩrĩa ũroimire nayo, ũkinye werũ wa Damaski, na wakinya kũu ũitĩrĩrie Hazaeli maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamaka Suriata. Nake Jehu wa Nimshi ũmũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Onake Elisha wa Shafatu wa kũu Abeli Mehora ũmũitĩrĩrie maguta nĩguo atuĩke mũnabii ithenya rĩaku. Koguo tuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ orĩtwo nĩ thayũ na akorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩmũhanĩkĩra, no Ngai ndarĩkanĩtie nake. Harĩ na maũndũ Ngai arenda athiĩ akahingie. Noguo noguo ingĩenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we ũraigua wĩ thĩ mũno, we ũraigua ta ũkinyĩte mũthia, we ũraigua ta ũkũrwo nĩ hinya, we ũraigua ta ũtangĩhota gũtungata hĩndĩ ĩngĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda ũthiĩ na mbere na gwĩka. Maandĩko maratwĩra atĩ Ngai akĩmwĩra acoke na njĩra ĩyo oka nayo. Na akĩrwo kana akĩheo maũndũ matatũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Harĩ na andũ atatũ erirwo athiĩ akamaitĩrĩrie maguta, erĩ matuĩke athamaki na ũmwe atuĩke mũnabii ithenya rĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Na arĩa hihi manathoma na magathiĩ na mbere, nĩ tũĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija ona erwo maũndũ maya, andũ aya ndamaitĩrĩirie maguta. Maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa athire agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Elisha nĩ kũmũikĩria amũikĩirie nguo yake ya igũrũ. Na rĩrĩa amũikĩirie nguo yake ya igũrũ, Elisha maandĩko matwĩraga atĩ agĩthĩnja ng'ombe, arĩ na ng'ombe cia mĩraũ ngari 12, na maandĩko matwĩraga atĩ agĩcithĩnja, akĩhe andũ a itũũra, na agĩcoka agĩthiĩ akĩrũmĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Elija. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ wahinyĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Elija mũno, nĩ watũmire ngoro yake yũrwo nĩ thayũ. Nĩ kũrĩ na itũmi iria hihi cingĩtũma, onawe no ũheane itũmi iria citũmĩte ũrwo nĩ thayũ, no ũheane itũmi iria itũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkomete hau mwethia-inĩ, ũkorwo hihi wĩ ngurunga-inĩ, ũkorwo wĩthikĩire hau wĩthikĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩthiĩ kũria andũ itũmi itiganĩte cia kĩrĩa gĩtũmaga mathiĩ kanitha, no makũhe itũmi ironeka ta irĩ genuine, no kĩu ti gĩtũmi gĩa kũgiria ũthiĩ kanitha. Hau wathire ũgĩkora ti hega, hau ũguo wekirwo nĩ mũtungatĩri, ũguo maũndũ macio mothe mekĩkire rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ mega Ngai akũharĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo Elija, Ngai ndarĩkanĩtie nake, nĩ arendwo athiĩ agaitĩrĩrie andũ maguta nĩgetha matuĩke ndungata cia Ngai, tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai arenda kũhũthĩra andũ aya. Na twathoma tũkaigua mũndũ ũgwĩtwo Elija ndahotire gwĩka ũguo. No nyende tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Na maandĩko marauga thĩinĩ wa verse 18, no rĩrĩ, nĩngwĩtigĩria andũ 7,000 thĩinĩ wa Isiraeli, nao othe nĩ arĩa matarĩ matũrĩria Baali maru, ona tuo tũnua twao tuothe tũtirĩ twamũmumunya. Ngai nĩ egwĩtigĩria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli wothe na waganu ũrĩa warĩ kuo na maũndũ mothe moru marĩa marĩ kuo, no kuoneke andũ 7,000 matarĩ mainamĩrĩra Baali. Na Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ngwĩtigĩria kana nĩ ndĩtigĩirie andũ akwa 7,000 thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Andũ 7,000 mangiuma kũ kũhana ũguo kũhana, nĩguo andũ mahoire mĩhianano, nĩguo andũ maganire, nĩguo andũ methahirie. Na ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na methahia maingĩ mũno andũ methahĩtie namo, ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa kũhana. Na Ngai atũiguĩre tha, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na debate ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩrĩ kuo, ũhoro wa lesbian, ũhoro wa gay, na Ngai arotũteithia tondũ kaingĩ nĩ tũthomaga kiugo, ona twathoma kiugo kĩa Ngai na tũkaigua ũrĩa Ngai arenda kuga, no tũthiaga na mbere na kwĩhia. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 19 nĩ twĩraga ũrĩa Sodomu na Gomora kwaninirwo. Waganu ũrĩa warĩ Sodomu na Gomora, andũ acio nĩ makinyĩte handũ makagana mũno. Maandĩko matwĩraga ũrĩa araika mathire nĩgetha mathiĩ magathare mũndũ ũgwĩtwo Loti, no makinya kuo andũ a kũu nĩ maugire kana nĩ mathire makĩrigicĩria nyũmba ya Loti, makiuga manengerwo athuri acio maingĩrire kũu kana ageni acio maingĩrire kũu nĩgetha makome nao. Waganu waingĩhĩte bũrũri wa Sodom kũrĩa Gomora, maũndũ marĩa mekagwo kũu marĩ moru, na nĩmo andũ aingĩ marenda tũcoke kũrĩ thĩinĩ wamo. Tũtingĩtĩkĩra gũcoka kũndũ ta kũu nĩ tondũ nĩ tũĩ waganu ũcio nĩguo watũmire Sodomu na Gomora gũgacinwo. Nake Jesu akĩheana ngerekano yaku akiuga atĩ o ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ya Sodomu na Gomora noguo gũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ no mararĩa, andũ no maranyua, andũ no maragana, andũ no maratharia, na maratharia marĩ o igongona-inĩ, maratharia marĩ o kanitha-inĩ, maratharia marĩ o honoku. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũteithia, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na o Ngai etigĩirie, onawe ũkorwo ũrĩ ũmwe wa matigari marĩa Ngai etigĩirie. Rekei twĩhoke Jehova, rekei twĩhoke Ngai ona harĩa maũndũ maikarĩte hihi ũrĩa tũtareciria, tondũ ũguo tiguo hihi okorwo tũreciragia. Nĩ gũkoretwo kwĩna na ng'aragu, nĩ gũkoretwo kwĩna riũa gwa kahinda karaihu, no nĩ ngwenda twĩmenye atĩrĩrĩ atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩ kũroka hĩndĩ ya mbura, na mbura nĩ ĩraura, na magetha no megũka. Maũndũ maya mothe tũrona ma riũa, ma kwaga, biacara ikahinyĩrĩrĩka, andũ makahinyĩrĩrĩka. Nĩ ngwenda kuga atĩ gĩkĩ no kĩmera, na gũtirĩ kĩmera gĩtũraga. Ndiũĩ ũgereire kĩmera kĩu ũgereire kĩa kwaga kahinda kaigana atĩa, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩmera ũrĩa kĩaraiha ona magetha noguo makoragwo me maingĩ. Mbura ĩngiura mũno magetha nĩ maingĩhaga. Koguo oguo riũa rĩarĩte nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ na kĩmera, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ na Ngai, na nĩgetha atuĩke wa gũtũrathima. Mũndũ ũgwĩtwo Elija erwo athiĩ agaitĩrĩrie andũ aya maguta, ndamaitĩrĩirie maguta. Athire agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Elisha, na rĩrĩa arĩkirie gũkora mũndũ ũgwĩtwo Elisha, maandĩko magatwĩra atĩ amũikĩirie nguo yake ya igũrũ. Na andũ aya megwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Jehu ndamũitĩrĩirie maguta ta ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Kũrĩ maũndũ mangĩtũma thĩinĩ wa ngoro yaku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wone hihi ta ũremwo nĩ gũtungatĩra Ngai. Nĩ guoya ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ waku. Roho wa guoya nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno mage gũtungata Ngai. Roho wa discouragement nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ makaga gũkinya harĩa Ngai endaga makinye. Mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ akinya handũ nĩ erwo athiĩ aka-anoint andũ aya, no nĩ ndahotire. Reke tũthome nĩgetha tũigue tũthiĩ tũkĩrĩkĩrĩirie. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku wa mũhari wa 19, tondũ ũcio agĩkiuma kũu agĩthiĩ agĩkora Elisha wa Shafatu agĩcimba na ndegwa ciohanĩtio igĩrĩ igĩrĩ moha 12 aciumĩte thutha, nake we mwene arĩ hamwe na icio cia rĩoha rĩa 12. Nake Elija akĩgera harĩ we akĩmũikĩria nguo yake ya igũrũ, nake Elisha agĩgĩtiga ndegwa akĩrũmĩrĩra Elija na ihenya akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke thiĩ ngamumunye baba na mami njoke ngũrũmĩrĩre. Koguo tuona mũndũ ũgwĩtwo Elija atũmirwo kũrĩ andũ atatũ. Atũmirwo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Hazaeli nĩgetha amũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki wa Suriata. Wa kerĩ agĩtũmwo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jehu wa Nimshi amũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Wa gatatũ atũmirwo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha. No tũrona mũndũ ũgwĩtwo Elija ambĩrĩria na Elisha. Na rĩrĩa athire kũrĩ Elisha ndanamũitĩrĩria maguta, no nĩ kũmũikĩria amũikĩria nguo yake ya igũrũ. Amũrĩkia kũmũikĩria nguo yake ya igũrũ, Elisha akĩmũrũmĩrĩra na akĩmũhoya, reke tu njoke thiĩ nĩgetha njĩre mami na baba ũhoro ũcio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elija akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, verse 20 irauga, nake Elisha agĩgĩtiga ndegwa akĩrũmĩrĩra Elija na ihenya akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke thiĩ ngamumunye baba na maitũ njoke ngũrũmĩrĩre. Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ, coka, kaĩ ngũgirĩtie nakĩ? Ndigwĩciria ũũ nĩ ũndũ hihi Elisha angĩawaiyũkirie mũno kana angĩendire. Na tũrona nginya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Elija ona kahinda gaka ngoro yake ndĩrĩ ĩrahona. Nĩ atũmwo erwo athiĩ aitĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Hazaeli maguta, aitĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Jehu maguta, na acoke aitĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Elisha maguta acoke ithenya rĩake. Na tũrona atĩrĩrĩ, ona kũrĩ o ũguo ndanamũitĩrĩria maguta, na rĩrĩa na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha aramũhoya ihinda acoke kũrĩ mami wao na baba wao mamumunye amaugire bye nĩgetha ahote gũtungata, maandĩko maratwĩra amwĩrire coka niĩ ngĩkũgirĩtie nakĩ. Na kaingĩ nĩ njũĩ ona ithuĩ no tũrwo nĩ thayũ na no tũrwo nĩ hinya, na nĩ ngũcokia ngatho atĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha ndorirwo nĩ hinya nĩ tondũ wa ciugo iria mũndũ ũgwĩtwo Elija augire. Na mũndũ ũgwĩtwo Elisha thĩinĩ wa ibuku 21 verse 21 ĩkauga, agĩkĩhũndũka oimĩte kũmũrũmĩrĩra akĩnyita ndegwa igĩrĩ ciohanĩtio na mũtĩ wa ngingo, agĩcithĩnja, akĩruga nyama ciacio na mĩtĩ ya mĩnyamũ ĩrĩa yarutagwo wĩra nayo, akĩhe andũ arĩa maarĩ nake na makĩrĩa. Thutha wa ũguo agĩũkĩra akĩrũmĩrĩra Elija akĩmũtungatĩra. Koguo tuona mũndũ ũgwĩtwo Elisha nĩ acokire, na arĩkia gũcoka agĩthiĩ akĩnyita ndegwa igĩrĩ ũguo ciohanĩtio na icoki rĩacio, agĩcithĩnja, agĩcithĩnjĩra andũ makĩrĩa, na arĩkia kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha akĩrũmĩrĩra Elija. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha angĩahotire gũtungata arĩ na mĩraũ kana arĩ na ng'ombe ici arĩ nacio, na koguo agĩcithĩnjĩra andũ, andũ makĩrĩa, agĩcoka akĩhota kũrũmĩrĩra Elija. Ĩyo nĩ sacrifice ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha arutire Akĩciruta, agĩciheana ikĩrĩo nĩ andũ, agĩcoka akĩrũmĩrĩra Elija. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yuma atĩrĩrĩ, ndũgetigĩre na ndũkamake nĩ tondũ ndũrĩ wika. Mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ eciragia arĩ wika thĩinĩ wa thabarĩ ĩno yothe. Maũndũ marĩa mothe marekĩka rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ ta araigua arĩ wika. Ona araigua, arauga nĩ araigua nĩ ũiru njiguĩte nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũkoretwo ũrĩ bũrũri wa Isiraeli. Andũ aya nĩ mahoete mĩhianano, andũ aya nĩ moragĩte nginya ona anabii aku na rũhiũ rwa njora. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Elija nĩ araigua arĩ wika. Nĩ kũrĩ hĩndĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũiguaga tũrĩ rũnĩrĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera. Waya gũkorwo ũgereire thirĩ na wacũthĩrĩria ũkona nginya ona andũ ta matakwendaga. Ũkarora mũndũ ũkona hihi mũndũ ũyũ rĩ agaga kũnyenda nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa ndĩnamo. Nĩma no ũkorwo wĩna mathirĩ macio, no ũkorwo ũkĩgerera ũndũ ũcio mũritũ ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, no ndũrĩ wika. Noguo nĩguo ngwendaga gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana ndũmĩrĩri itũ yuga yuma ndũkae kũrwo nĩ thayũ, ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ ndũrĩ wika. Ndũgetigĩre, ndũkamake nĩ tondũ ndũrĩ wika. Elija ndarĩ wika. Kaingĩ nĩ twĩciragia nĩ tũrĩ aika, na no nyende kuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ aika na njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere nĩ atĩ tũtirĩ aika tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tuona kuma hau twathoma atĩ maũndũ marĩa mothe Elija ekire kuma hau rĩ, Ngai akoragwo arĩ hamwe nake. Athire agĩtiga mũndũ wake ũrĩa wamũtungatagĩra, agĩthiĩ agĩkoma handũ mwethia-inĩ. No ona arĩ hau mwethia-inĩ rĩ, Ngai no okire na agĩtungatĩra ngoro yake. Onawe hau ũrĩ, hau ũtigĩte andũ, hau wonete andũ ta matarĩ a bata mũtũrĩre-inĩ waku no ũkamatiganĩria. Hau Ngai nĩ egũka nĩgetha akũhutie na nĩgetha akuonie kana gũkũhe hinya. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ hau, we ũratũigua, we ũratũthikĩrĩria, we ũratwĩrorera, na nĩ ũkinyĩte handũ ũkorwo nĩ thayũ, ũkorwo nĩ hinya. He handũ ũkinyĩte ũkaigua rĩu mũtũrĩre waku nĩ ũrirwo nĩ hinya. Mũndũ ũgwĩtwo Elija akinyire handũ akĩra Ngai kana akĩhoya ihoya Ngai amũrage. Na kĩrĩa gĩatũma ere Ngai amũrage nĩ ona ta maũndũ make makinya mũthia. Kũrĩ hĩndĩ tũiguaga wĩra witũ ta wakinya mũthia, kũrĩ hĩndĩ tũngĩhoya ihoya ta rĩrĩ rĩahoirwo nĩ Elija, na ihoya rĩrĩ Ngai ndarĩcokirie. Kũrĩ mahoya Ngai ategũcokia tondũ twahoya mahoya macio tũrĩ na itanya rĩũru thĩinĩ witũ. Elija ndahoyaga ihoya rĩrĩ nĩ kũmenya. Elija ahoyaga ihoya rĩrĩ nĩ tondũ wa kũrwo nĩ thayũ, ahoyaga ihoya rĩrĩ nĩ tondũ wa kũrwo nĩ hinya. Nĩ maita maigana twanahoya twehere gũkũ thĩ tondũ maũndũ matinathiĩ wega. Kaingĩ nĩ tuonaga maũndũ maitũ mathiĩ wega na tũkerirĩria tũtũre thĩ ĩno tondũ maũndũ maitũ nĩ marathiĩ wega, ũrĩa tũrenda nĩ kũrathiĩ, akorwo nĩ kĩrĩa ndĩrenda gwĩkĩra nĩ ndĩrahota gwĩkĩra. No hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maitũ mathiĩ ũrĩa tũtarenda, nĩ tũkinyaga handũ na tũkaigua no tweherire gũkũ thĩ. Elija akĩhoya ihoya ehere gũkũ mũhuro wa riũa, na Ngai ndacokirie ihoya rĩa Elija. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũgĩe na hinya, tũmenye atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Tũtirĩ aika ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũhĩte, tũtirĩ aika ona hĩndĩ ĩrĩa kwara, tũtirĩ aika ona hĩndĩ ĩrĩa kwaga mbura. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Kũrĩ ũndũ Ngai araharĩrĩria, kũrĩ ũndũ Ngai araharagĩrĩria mũtũrĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Elija, na nginya Elija agĩkinya handũ Ngai agĩtuĩka wa kũmũtũma. Onawe kũrĩ ũndũ Ngai araharĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku. Tiga kũrora mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ngwenda ũrore na kau kabere, ũrore wone mbica nene ya maũndũ marĩa Ngai arenda gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ Ngai ndakũmbire ũke ũthĩnĩke gũkũ mũhuro wa riũa ũcoke wehere. No nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda accomplish, kũrĩ ũndũ Ngai arenda wĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre wa, no korwo we nĩ wokũmĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha ahote kũrũgama. Tiga kũrwo nĩ thayũ, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga gũkinya mũthia. Hau tiho mũthia waku, hena handũ harĩa Ngai apapacĩte akorwo arĩ mũthia waku. Kwaya gũkorwo nĩ ndwari ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi ũgakinya handũ, ũgakinya ta hau mũndũ ũgwĩtwo Elija akinyĩte, ũgakoma mwethia-inĩ. Hau mwethia-inĩ nĩho mũndũ athiaga gũthugunda maũndũ marĩa matarĩ mega. Ũgathugunda na ũgacũthĩrĩria, ũkona, ũkarigwo atĩrĩrĩ, no ngorwo ngĩka maũndũ macio mothe ngoretwo ngĩka na Ngai taraigua. Elija nĩ ekĩte maũndũ manene mũno, na kũrĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga akona thutha wa gwĩka maũndũ macio mega, ndũnyuaga njohi, ndũnyuaga thigara, nĩ ũrutaga tithe, nĩ ũrutaga offering, na macũngĩrĩra ma maũndũ, maũndũ maku makaga gũikara wega. Wanaruta icunjĩ, wanarũgama na mbegũ, na maũndũ maku makaga gũthiĩ wega, kana mahoya maku makaga gũcokio. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ti mahoya maku managa gũcokio, tondũ kũrĩ ũndũ Ngai areka, kũrĩ ũndũ Ngai araharĩrĩria. Ona ũguo gũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũtũrĩre-inĩ waku, hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ Ngai araharĩrĩria, kũrĩ ũndũ Ngai areka, na nĩma atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ anatũtiganĩria. Kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga ta atiganĩrio nĩ Ngai, nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga arĩ thĩ mũno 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 mũno. Tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 9, tũgathoma ũhoro wa mũndũ wetagwo Nuhu. Na Nuhu nĩ tũĩ atĩ arĩ mwĩtĩkia, arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, na Ngai nĩ ahotire kũmũhũthĩra na njĩra nene mũno. No mũndũ ũgwĩtwo Nuhu arĩkia kuma thabina rĩ, maandĩko matwĩraga atĩ akĩruga ndibei, tondũ arĩ mũrĩmi. Aruga ndibei akĩnyua, anyua agĩthiĩ agĩkoma arĩ njaga. Kũrĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga handũ ũkaigua rĩu nĩ tokinyire mũthia, nĩ ta maũndũ marĩa hihi ũkoretwo ũrĩ namo, ndũkwenda ũndũ ũngĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kũgĩa na thayũ, ĩtĩkĩra kũgĩa na hinya. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, we ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩire, we ũraigua ta ũkinyĩte mũthia, ndakwĩra ndũrĩ wika, ndangwĩrire ndũrĩ wika tondũ kũrĩ aingĩ managerera maũndũ-inĩ macio na Ngai akamahotanĩra. Number 2, ndũrĩ wika tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai arĩ hamwe na Elija, na Ngai ũcio arĩ o hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Na koguo nĩ wega kwĩhe hinya, nĩ wega kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ hau ũrĩ tiho mũthia. Kũrĩ na maũndũ mangĩ Ngai arenda kũharĩrĩria na gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku, na koguo Ngai wa muoyo arokũrathima na Ngai wa muoyo arogwĩka wega, ũgĩthiĩ na mbere na kwĩhe hinya, ũgĩthiĩ na mbere na kũrũgama na kũmenya atĩ Ngai arĩ hamwe nawe. Koguo ngwendaga tũhoe, na tũtanahoya ngwendaga kwĩgweta marĩtwa, njuge harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor Samuel Machira, ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, ndungataga ndĩ mũhonoku, na ndungataga mwena wa Kayole na kanitha wĩtagwo Bethel Christian Fellowship Church. Na nĩ ngũgeithia andũ othe a Kayole na arĩa othe acirika aitũ kũrĩa guothe marĩ. Ngai wa muoyo aromarathima othe matwĩroreire na matũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka wega, na nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ Ngai ndamũtiganĩirie, na nĩ ngwenda kũmwĩra mũtigetigĩre tondũ mũtirĩ ika, Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Ona rĩrĩa maũndũ maritũha na mahana ta makinya mũthia, Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Koguo ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũrĩkie, rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno na twagũtĩĩa, nĩ twauga nĩ wega na twauga nĩ wagĩrĩire, na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ mwathani nĩ tondũ nĩwe warĩ na Elija hĩndĩ ĩrĩa akinyire handũ akĩũrwo nĩ thayũ na akĩũrwo nĩ hinya, na maandĩko matwĩra atĩ akĩũra agĩkinya agĩtiga ndungata yake, agĩthiĩ agĩkoma handũ mwethia-inĩ. Ithe witũ kũrĩ andũ makomete mĩethia-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ kũmaritũhĩra. Ngai ũromahe hinya ta ũrĩa waheire Elija hinya, ũramatambũrũkĩria guoko gwaku Ithe witũ, kĩrĩa mabataire ũmahe. Thengiũ mwathani nĩ tondũ nĩ wakorire Elija ũkĩmũũmĩrĩria, ũkĩmũhe hinya, ũkĩmũhe gĩa kũrĩa na ũkĩmũhe gĩa kũnyua, akĩhota gũthiĩ thabarĩ ya thikũ 40. Mwathani mwega, mũtugi na mũigua tha, nĩ ndagũthaitha arĩa othe makinyĩte mũthia mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩ tondũ wa ihiko ciao gũkorwo irĩ na mathĩna, nĩ tondũ wa ciana ciao gũkorwo igĩikara ũrĩa aciari ao matangĩenda, kana hihi biacara citũ mwathani igakorwo cithũkanĩte. Nĩ njũĩ Ngai atĩ ndũtũtiganĩirie toguo watwĩra, na watwĩra atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Na koguo Jehova ndahoya ũhe andũ aku hinya, ũmaririkane, ũmacerere na wĩke wega. Arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ mwathani makorwo nĩ thayũ na makorwo nĩ hinya othe, Ngai Ithe witũ ndamaneana moko-inĩ maku. Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũhonania umaga kũrĩ we, nĩwe mwene hinya wothe. Jehova Ngai mahe hinya arĩa othe makinyĩte mũthia nĩ tondũ nĩwe Ngai. Thengiũ Jehova ona nĩ tondũ wa station ĩno, ona Ithe witũ wa matu-inĩ kũhingũra mũrango nĩgetha kiugo gĩaku gĩkahota gũkinyĩra andũ aingĩ. Ngai ũrathime arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa station ĩno, ũmeke wega nĩ tondũ nĩwe Ngai. Twakũgoca na twagũtĩĩa na twauga nĩ wagĩrĩire kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kĩrathimwo mũno na Ngai atuĩke wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgacemania mũthenya wa kerĩ. Ngai arotongoria ngoro cianyu na mĩtũrĩre yanyu. Amen. Makuku. Ah, mshamba. Naona unafanya biashara biashara. Yes, yes, yes. Imagine Lotto ikupige boost ya 1 million Kenya shillings, utafanyia nini? 1 million? Yes. Kenya shillings? Yes. Ay, nitaongeza stock hapa kuku kienyeji. Ni supply kuku kienyeji Nairobi yote. Karen kienyeji, Lavington kienyeji, Kangemi kienyeji, mpaka Thika. Safi. Na wewe je, ukipigwa boost ya 1 million Kenya shillings? 1 million. Yes. He, mimi nitabuy gari alafu nilipe staycation Mombasa. Alafu tuange kuselfie. Unangoja nini? Jiboost na Lotto. Anza mwaka mpya na ushindi kwenye Lotto Mega Boost. Kila siku unaweza shinda boost ya shilingi 100,000 hadi shilingi 1,000,000. Zaidi ya washindi 200 guaranteed kila siku ndani ya Lotto. Mwaka mpya, mambo mapya. Jiboost, ujijenge na Lotto. Cheza Lotto, paybill number 777 000, andika neno Muthingi kama account name. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na ushinde sasa.